Ngatho cia mwanya ni undu wa guthiete na mbere na guikara mitambo-ini. Riri ni ikereka ritu ria keri niguo tuthie na mbere na gukumenyithia mohoro maria tutigariririe metha-ini itu. Niguo otoguo WAHU wa KAMAU aikorwo akiuga riri ni ikereka ria keri niguo tuthie na mbere na gukumenyithia mohoro maria tukuhariririe. Ajumbe kuma kaunti ya Kirinyaga ni marutire governor wa kaunti iyo Anne Waiguru mukana wa kumuhagura wona aga gucokia kigina kia basari ginagia muigana uria wahitukirio ni bunge iyo hindi ya kuhitukia budget. Kuringana na ajumbe aya, Waiguru ni agararire watho hindi ya kunyihia kigina kia basari kuma shiringi milioni 70 ginagia shiringi milioni 20. If Her Excellency wakati nafanya kazi yake ajue tuko na bunge la Kirinyaga, na bunge la Kirinyaga hakuna mradi unapita bila kupitishiwa hapa katika bunge la Kirinyaga. Tuko na nguvu, tuko na sheria za kusimamia, na tukiona hafanyi kazi mzuri tunaweza impeach yeye na aende nyumbani, aende kwa Kirinyaga yako kwa titi, na hakuna baada kutupeleka. We have seen very many vote heads in the budget, Mr. Speaker. Like now in the budget 2018-2019, we have money for red carpets. What is it for? In this county, we don't need red carpets, Mr. Speaker. There is money for tents, for meetings. Mr. Speaker, even our honorable president of this nation, the State House doesn't have all these things. So I stand here to ask that the bursary be issued to our students. Let us get our students to school. Let us stop getting them to have undue stress for no reason, and yet all the strategies are in place and our students are supposed to be in school. WAHU wa KAMAU macio ni makaya ma ajumbe na ndakiona mundu gwetwo Gadson Muchina ni mujumbe kuma kuria mwena wa Tebere ano ego nake tondu ndakiona no uragikia makaya maya no ega tulikie mwita guku niguo ikorwo agitwaririria maundu matiganite mege uhoro wa gicunji kiu gukorwo ikigwithaguithio na tugakihoka makaya mao hihi ni megukorwo makihingio kana makirumbuio ni thirikari ya kaunti no niguo tukirora riboti ingi ni ati muingi kuma itura ria Ngungo Maruria kaunti ni ya Embu mari na gekeno thutha wa kuhingurirwo barabara iria irerikana gukorwo ihingitwo kuma mwaka-ini wa 2016 na no thutha wa ngucanio cia migunda gatagati ka andu eri a nyumba imwe. Mwandiki witu wa mohoro wa nja wa Moru akiuma mwena ucio na agitureha riboti yo ano ino wa Thikũ nini thutha wa aikari a Ngungo kaunti-inĩ ya Embu gũikĩrĩtana kũrĩ minista wa ũgitĩri na minista wa mĩgũnda thutha wa gũkorwo atĩ bara ĩrĩa ĩthiĩte nginya mĩciĩ-inĩ yao nĩ ĩhingĩtwo, rĩu mena gĩkeno gĩa gũkena rĩngĩ. Gĩkeno kĩa aikari aya nĩ atĩ mũikarĩri gĩtĩ wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Embu nĩwe Josephat Gĩtumbu nĩ augĩte atĩ bamĩrĩ igĩrĩ iria ciragucanagĩria mĩgũnda ũyũ nĩ mathiĩte igoti-inĩ kũrĩa igoti rĩathanĩte atĩ Survey athiĩ athime mũgũnda ũyũ na gwĩkĩra mĩhaka. There has been a boundary dispute between two families, and in the process the road became blocked because each had put a fence blocking the road. The matter went to court, to the High Court of Kenya at Embu, and the court directed the regional surveyor to come and establish the boundaries. And we also, as a county government, because we are in charge of such roads, we came with our grader so that once he establishes the boundaries, we do the road. And that is what we came to do. That is what we have done. All the parties were represented. We give them enough notice. We had a round table meeting in my office together with the regional surveyor, and we gave them the date when we were coming. Gĩthũmbũ ũrĩa kũrũgamĩrĩire ũhingũri wa bara ĩno nĩ augĩte atĩ kwĩna watho ũrĩa wambĩkĩtwo gũtigĩrĩra atĩ mĩhaka ya mĩgũnda nĩ yekĩrwo kũrĩa yagĩrĩirwo matekũhutia indo cia mũingĩ. Boundaries disputes are anticipated, especially when you are doing in general boundaries. And that is why we have a law that guides on how boundaries should be done. And because each of the parties have been contesting and they tried the local mechanisms of solving their dispute, it was difficult. They went to the High Court. The High Court gave its directive. One of the things that cannot be disputed is each party have their land and there's a road in between. And nobody is disputing there is no road. So each party has encroached into the road and put up a fence, and both fences are standing in the center of the road. So neither of the parties can claim that their fence is not on the road.
Hindi ya birigiceni ino kwambikitwo ugitiri munene ni gutigirira ati maundu mothe ni marikirira na mubango otoria kwandikitwo. We are grateful to the Ministry of Interior. They provided the security, and we came. Each party nominated their witnesses, and they have gone around the whole day, putting the beacons and putting the boundaries. So once the boundaries have been put, then the infrastructure department is free to do their own. Girifotera Gikuyu TV de Google kaunti ya Embu jitawaja wa Muru. Ucio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro wa nja wa Muru arĩ kũrĩa mwena wa Embu, na nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũrehera riboti ĩyo njega mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere atĩ mũingĩ kuma itũra rĩa Merera na Ivasha thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru nĩ marũrũnganĩte makĩmenereria rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka KWS nĩ ũndũ wa kwaga kũmatungatĩra kumana na nyamũ cia gĩthaka iria cikoretwo cikĩmagũmĩra na gũthũkangia mĩmera yao mĩgũnda-inĩ yao. Oho arĩmi a rĩu nĩ mahete rũhonge rũrũ thikũ 14 kũmaninĩra thĩna ũcio, kwaga ũguo makaiga nĩ mekuoya makinya marũrũ moko-inĩ mao. Hapo haribiwa mali zetu, hata mashamba yetu, hata tukiwaita wanaoshughulikia wanyama, hata kupatikana hawawezi patikana. Na wakati wanapotokea kuja na kukagua vile wanyama wameharibu, watu wale hata kuonekana tena, hata mtu aadikishe, hata aadikishe mara 10, hawawezi patikana hata tena. Hawa wanyama wa mwituni, nyati, twiga, zebra na fisi huwa wanatushambulia. Kama ni usiku tunasanya tumelima mashamba zetu, hizo nyati zinaingia, twiga zinakula miti, na mahali nyati zimeingilia nazo zebra zinapitia hapo. Naye fisi akipata kondoo nje anafetua yote, hatupati chochote. Hizi wanyama tutawaua wote sasa, kukatakata ama kuwapea sumu. Jua watu wao hata tukiwaita hawakuji. Na sisi tunategemea hii mashamba. Na hii mashamba tukilima, hata tulime ni kazi bure. Tunachokea kwa shamba na hatukuli, hatuvuni. Hata kama saa hii ni njaa tupu, hata watoto tujue tutawapea nini. Na hata tunakopa pesa ndio tuje tulime, lakini kazi bure, ni kama tunalimia hawa wanyama. WAHU muthenya wa muthe tukiri na riboti ya mwanya muno makiria ya kairitu kanini ni muruto wa kirathi kia mbere kuria mwena wa Keno koikene ta Bivole wa Njiko, na nĩ gakoretwo kari na kiheo kia mwanya muno makiria kegie acrobat kuria gakoretwo tukuga ni kwinyogoda na njira ya mwanya na ndeto ikoretwo ikimakania kuona andu ni makoretwo magithii gwacerera niguo kuona kiheo giki. Tutikiria tunyitanira na mwandiki witũ wa mohoro wa Njiro wa Ngata na riboti iyo. Hihi taranda ĩngĩiyũkio na njĩra ĩgwete no ĩkorwo ĩgĩkũria bũrũri? Gĩkĩ nĩ kĩũria mũingĩ wa bũrũri ũkoretwo ũkĩyũria gwa kahinda karaya, kuona mbeũ njĩthĩ nĩ makoragwo makĩũrĩra rĩrĩa taranda ciao citaraiyũkio ũrĩa kwagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũmacokagia na thutha. Temania na Bivali wa Njiko na ũrĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi kĩa mbere thukuru-inĩ wa mũthingi wa Wonder Star kuma Keno kaunti-inĩ ya Murang'a, na ũrĩa wĩna kĩheo kĩa acrobats kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ahote kũgonya mwĩrĩ wake na njĩra itiganĩte. Kũringana na mami wa Wanjikũ nĩ atĩ akũranire kĩheo kĩa mwana wake arĩ mũrini, kuona nĩ ekaga maũndũ matekagwo nĩ ciana nyingĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte orie thirikari kũnyitagĩrĩra ciana ta ici nĩguo iheo ciao citikoragĩre, gũkũ akiuga thirikari korwo yerutĩra yambĩke tabarĩra ya kũrĩa arĩa marĩ iheo ta ici marĩthiaga kwĩrutĩra, nĩ ũndũ kũrĩa merutagĩra nĩ kũndũ kũrĩ ũgwati makĩria, kuona iheo ici no cikũrie nginyagia bũrũri na njĩra ĩgwete. No hoe thirikari watenge mahali handu ciana icio cingĩthiaga igekĩra mazoezi gũkĩra gũkũ nyeki-inĩ kũrĩa matoĩ mangĩringwo nĩ kĩ kana marumwo nĩ kĩndũ. Oho nĩ orĩtie aciari arĩa ciana ciao cirĩ na iheo matigacihingagĩre, no moye ithenya rĩa gũciteithia nĩguo gũcikũria, na thutha ũcio nĩ makona umithio. Onake Wanjikũ ndagĩte kĩoneki kĩnene thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Aciari arĩa mena ciana ciĩna iheo ta icio nĩ niĩ no ndĩmehoe magerie gũkũria ciana icio, iheo cia ciana icio, tondũ nĩo maroretwo igũrũ nĩ ciana icio, na gũtirĩ ũĩ rũciũ rwa mwana ũcio rũngĩkorwo kĩ. Wanjikũ nataka
kwa Batman. Nake Mĩrĩ Mũrugina ũrĩa nĩ mũrata nĩ anyitĩte mbaru mĩario ya mami wa Wanjikũ ĩgiĩ kũria thirikari kũnyita itemi harĩ ũkũria wa taranda gũkũ bũrũri-inĩ. Kwa marĩtwa mbĩtagwo Mĩrĩ Mũrugi na kairĩtu gaka nĩ ka my friend gakorwo kena talent nyingĩ mũno. Kwĩ handũ mathiaga gũthakĩra na haha nĩko gathiaga gwĩkĩra tici na hau na nĩ manjĩtaga gakenera ũhoro ũcio mũno mũno. Nyende thirikari ĩkorwo ĩgĩteithia ciana cia mĩthemba ĩno arĩa nyina matarehota na matangĩmenya ta thukuru iria mangĩmatwara mathiĩ maenderere na kipawa gĩayo. Ngĩribotera Gikuyu TV kuma mwena wa Keno rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Ngata. Nĩma kĩu nĩ kĩheo kĩa mwanya mũno makĩria WAHU. Ndakwĩrire kĩheo gĩaku nĩ kĩoĩkaine mũno kũrĩa mwena wa Ndumberi ya kũhũra mũnyoe. Kĩu nĩ kĩheo kĩa mwanya hau onawe no agĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩra kĩheo gĩaku. Ngũraga o mũndũ ekĩheo gĩake kũrĩ mũndũ ekĩheo kĩa Hwa-Ini nĩguo ya kũhũra mũnyoe ũraiga kana kũnyobana nona mũirĩtu ũcio nĩ mũirĩtu ũhĩmbĩrĩtie kĩheo gĩake na njĩra njega. Nĩguo kĩo kwĩragwo mũndũ arĩ ũrĩa angĩhota gwĩka. Ta rĩu ũngĩrwo atĩ ũthiĩ hau mũcindane nake mũreke ngũire kwĩnyoga ũndũ ũguo no kuererwo ndiramenya kana wĩra no ũroke rũciũ. Ngũbĩria kĩheo gĩaku. Nĩ maũndũ macio ndeka ndĩ mũnini no ndakeneneha tondũ maũndũ macio ndatiganĩirie rĩ thaa ici no njue ndingĩhota no ingĩgĩka mazoezi ngwĩciria no ngĩcokia ũrĩa ndekaga. Nĩ ndageretie mũthenya ũmwe ndĩka nyũmba ũrĩa ndonire no niĩ nganjũĩ. Ndaiguĩte riboti ĩyo na harĩa watemeire rĩ no niĩ na arĩa moĩ ũndũ ũcio moĩ. Mwĩroreri kumana na riboti ĩyo twĩtĩkĩrie twambe tũhũkĩre metha itũ ĩgiĩ wonjoria. Torore mwandĩki witũ wa mohoro wa Mbui wa Kibe kĩondo kĩrĩa atũthagathagĩire kana kĩondo kĩrĩa tũkuĩire. Nĩguo. Torore ciringi nyingĩ ũrĩa atinde gĩcenjanio mũthenya wa ũmũthĩ. Thutha ũcio nake JOHNMO nĩ tũkũnyitanĩra nake akorwo agĩtũmenyithia maingĩ megiĩ mathako.